Riu ri urakirakario niki na wira no ndiratindika mani urona uria tuguthirite mbeca ni makani maheni tutiguthirite mbeca he mwiri tu ucio no amenya gutire kindu gia kuona kimwarumite riu nie ndikumwaga ndimwagite nie mandiroria ucio ti mundu wa kuhenererio na mbia ucio no kuiguithio tu ucio ni mundu wina mbia ciake ndugikandehere tutagukihuthira kindu ma ngaingire nyumba na atia niko kehehe ngoro uguo ngai riu ria ndathie gutinda ngatuiria ri ngainuka ngarario ni kindi ni riera haria maundu makinyite ni urona tukuthira mbeca ingima njirama ndirakuria ati turahuthira mbeca na gwika ati etini uguragira gacukari kwi mbeca one yaga ndimutwarire no tuthirite 50 ne nginyu kubari ni tuthirite 50 ndikana twendi na 30 na niwe njikagiria koguo ndungiuga ati ngane nguguithitie ni atiriri gakoretwo busy arafu rega gakoretwo gakiuma nja muno wa bururi kuma nja nikio ndikendete riu ri ukendete tondu wakuma kana ukendete ni tondu wa uria kari nuona kindi tukaukia na hakiri na kena miradi miega na noguo rumenye ni ndirareo nginya ni mutwe na kwaga toro ngiciria ngukaingiria box yes good na ni ngweteire nginya nyina oguo no nyina riu ndiramwira wega no kumwa ndiramwira itura ritu kwa nyina ang'ania kwena kimwana ki hau ni wonaga nigetha undu uyu ria tuonana na mwari wega ri riu no kurikiriria ngarikiriria bas ndukaire tu ndiko ina ndikonaga na ndikaingira ndigathuthire no ngege na gugeithithio guo kumitandao-ini no Facebook ndikabugatite biu menyaga gapostaga atia rucini hwaini gaikaraga ku gaikaraga atia karia gate maundu mothe ga post ni ndora riu he thiko riri ichi igire tu riu ngurehere uhoro wi mugima ni ukurikia mishoni tutingithie wiki ingi imwe ma please gieria nie ndiakwira ndina ngurwe ciakwa nyingi ciratangamira iria wina cio na kingi ndina nyumba cirarorwo na ndirabatara mutumia uroka gucirora nuna maundu macio makwa mothe kau kaire tukaingira nyumba kwanza maundu maria ndigabangire ma ndiramenya karikaraga uria kendaga uria keriragĩria riu giki oguo tondu ndagitinda ngwetereire ri umuthi ndinathi haria thukumaga njikie kindu kehe cia mutu wa hwaini ni sawa ukwenda cigana irio kohota gweta ni ndiramenya ni unjikiire kaundu kega na ndingikuguithia ona icio gweta icio acha punguza hanini we nawe itigukiri riu owe koguo ni ukunjikira kirio kunjikirira sawa reke nguringe inya cio sawa oye tigario imwe ikinya ithano we nawe wina thie na niguo urakigana ni sawa thiko igiri aba weke ate njigwe tuitui athira ni uteta bure mundu sawa riu ri nie ndirakuringa itheru na muthenya wa methenya tondu ni kwa mundu ni magekika ngarara na ira na gatikahutio ni mundu ngima kwa ndiro ni ukondigithio rimu ri nawe ga sawa mazi katika nine wiki ndakena ni gukumenya na ndakena muno mama ndira nijeteire muno kuikia wairimu haha na atuike mutumia wako ndoga ni thank you mama guku umekaribishwa yes nitwendete ageni na nino ndimwirire muika andu mendane muci ni kunyitirwo nyitanagirirwo na muthuri agagiteithia mutumia ona riu na umwende arume mero wende mutumia we wende muthuri nake muthuri akwende na aguteithie tondu we riu niwe rubaru rwaku and I'm wishing you the very best. Thank you, man. Thank you. Na thank you ni gututaro. Ni tuli wanini bado. No nyimuri role model saitu. Thank you ginya ni gutwitikira tuli. Yeah. Thank you ginya ni kumwitikira. Tone ni kuri mundu atwaragwo muci akarego. Ni ndo maundu ngurani. Ndo maundu ngurani. No ni mami ni ndacokia ngatho. Ndo akumu. Ati urutaga wira na airport. Actually tutawira na logistics ya airport. Ni turoraga mirigo ya andu. Ni andu mathia separate na mirigo. Hari andu mathiagira netha maingire ndege ithi tumaroragira riu mwena uyu. Kumutikire pesa nyingi muno. Pesa na ciondo cionete na maitho. Mwanake munini ta onete pesa ta icio ri. Ninge uranjiraga we agurite nyumba kuria Kirereso. Nima. Ni Kirereso kama na ni Kirereso. Actually ni na hau bado.
no irisho cia kinyelesho ti araihu na ni gatu bedroom kega at least ona mugeni na yo gitwa gutucerera muthenya umwe no kione hakulala Wairimu ajirani hapo bedroom Asha ila turaikara thaa ici niyo ya 2 bedroom no henere ya Kilimani twenda kwamba kukiria kumikira mathabu iyo ni kuriri 4 Ni nigetha twarike yo ri ino twambe tukomborithania ya 2 bedroom ni family ni thiaga mwanake munini wena meciria mega na ukururiaga withi na kwira kwati wona wahikia muiritu ri ukamumenyerera ukamenyerera andu ao ukamatumberia nginyoga ikara we murathime ni matudira thimo cima o mucini ndauga ni thengi na ni ndirakenie ni gatoke ni kare urahire ndukaigwa kimaka mamu leto iragwo wae ngirimagana mere guikirio ni mundu ndironire tarire ndiragwo ruraciro tithiraga bado no ikinya na ngacokia ngatho ati ni unyamukirite thini wa family ino ndumani thengi muno karibu Atiriri ndona no tene wina ageni yo ndona igandu haha ndio Wairimu nkaga muno ngugaga atiriri kana no nyonerwo ithanwa ithanwa riho ni gũbacĩo rĩrĩa tũruithie ndiona rĩmwe nĩ rugaga na riko rĩrĩ rĩa nja Wairimu gwakĩrwo atĩa gutie na u rĩnje ũngĩra ũkĩte nĩ ngundi othota Elogia nĩ ngundi othota ũyũ no itanamenya ni majisaka mau dikimete mwana wa mamu itu tagwa Anjiru ni fiance wetagwo Kamau aya nĩ mũrahũrirwo engĩ haha mbica rĩu rĩ yes Kamau Kamau na actually nigenete muno ni gukorwo gikaro-ini giki umuthi tondu ni mwendo wakwa ni ngugiukite kuona we wina kutukutu ati Kamau niki ureka guku njukite kuoya Wairimu atuike mutumia wakwa tio ngiukite kwaria na mama hana ni anduga muno wega nigwa ndi mukenu muno ruwe mukenu ni muci uyu ni actually ona nigwa ngora kwehoreire tu ni njui ni nyonete mwendo wakwa maisha Wairimu niwe urorete kuhikia kana ni muhikanitie niwe wega gwita mborokia tondu riu we thiota-ini ni we thiota thiota ni muhu wona ngocia hia muhu rotigaragwo umbikagwo irigo kana waru uko hapo ndani kama kihuruta kipepeo wewe nini wewe niki wewe ndi mwira maritwa makwa okay babe maritwa makwa njitagwo Gacaru na guko muci uyu ri ndukaga gibarua na riu ni ndamaka na ndakuigwe gwike ndu rutete goko Ngai hakuruta okay macio maundu personal no ni no ngikwire tu ndona ni mwenye na mamu twaritie nao na uyu no muruti wa wira sio lazima ona rura ni ukorwo ni ngurukaga na ndora Mathare Muriu reke ngwire ndiwe wa namba cigana atirere mikore eno murenda kuhinyiriria mukwenia mwanake uyu niki oyo ahikite gatura gaitu uyu shindo wakora nyinyi koja babe Asha ndukamuthi ogo twendagia mwana uyu nginya ri uyu kwa muico ri mari aretirio mbia cia kurugira athoni piu Asha ni angoraitie na kwanja uyu hindi arehete mutaita wetagwo Hussein uyu etagwo Hussein kana wa sana babe tu uyu atukwa tunapendana aiganaga iri muria aiganaga ngoria thu thogo thihete ukaigana ucio angiguikarira ni wakua we wangengamba ugacoka ukerishuka ukarealize ti worenda babe kwa hivyo ulikuangana kwina mundu we kijana yes you are my son mutumia uyu ri
ona why are you talking riu wina authority ri kuya kwaria haha ngai kuiya mwana kwa sokesha magio na andike mundu ke waini mokira acha please atakao unafanya oyo mokiro yo rekigwere uria gwathire okay fine ni ndarehete mutaita but that ko kire arugarima skiza ona tagi ukire no ina ndagagoria ndo ona besa ni damu ti wendete ti ukaria kuri ithabu ritakanja na hambi ni haro athiriri no my son una realize this is not the person that you want for set up now mimi so nataka kuniambia mimi si ni mwacho kinya bia sia ndio kiadia raisi ate pesa ndio kinya ali horo wa bia kwa na kinya bia acha kirie kira wewe ulikuwa na ngoria tho kiza leo ndarehete mundu no hakitaro atiriri andu akabira ingiri ithu gwitu tutitikiritio so no sing digathia ngini story ndaritwo babe jira twacokirie mbeca nitacokirie wagida kwena mbeca murari nyo nitacokirie ile njira kwenda ni ndokire ngiro tutifatie ku dietikiritio kuita na kafira yani so my son please nimefika nikarealize my wewe unataka oh this is null and void watatu wani namba 4 namba au nane mbona na modo acha ona kwa nini na mtenda na zogeka heju mani kahinyarete ko hinyara mutikoraisi unaitikia modo wa janiki reisa ngoria tho unataka kuamini mtu mwenye ujui mfanyikazi modo wa mshene niende na kumenya undu umwe niende wakaigana guku nyathire no ni wa benda nduri ona mundu ungi wakaigana angalia hapa ndio njira na saruneke aterere wala mtu asaka kwa hake faroa na mwana ke motiko mo miminda mwana ke mimindo atiao ni riski ashaira uniki mugongo mwewera gogo ukawera kwa mikora nako kore kwa uratuja kataoria geka heju ogoka ngoja yani babe ginya shauri yako itinda babe we ndio tuzia geko hego haya ni hao ura kitu babe geruti alogi nyinyi kati ni maheni kwa maisha mako mode kwa situ igithe tutigoro tikinya miguda turi hamwe choko kali ande wa ona kabo ingire wakere wakana kai mia shabi asa nokautie utete igana ewa utie na roto ligo Nairobi no makai Nairobi asa ona bete ro dita andi kwenda bete babe tiana na ithe dunyitete meri niki kwanza nikaandumire matatu gwana bada bagana meri Nairobi tia ati apoti atirire hoi babe ino nayo ni ngoma no ndakwira akatunga gasharu akatungia temura wega atiriri kira banaga kira nuthu mo Kenya etagwo te kia fast kira gwira ate ona timucokitire kinde we Pagamara tabi twe US next month Pagamara tabi twe US next month Maria ya mission itu tuikora ihu nikandike wewe pure duka hutie wewe unakafiki kodi wake ile kale alithia ngarigwate ugaga ni we gatagate ka marimo gwo kwa magego kana reke ngwire mundu uria twaria wega ni kira twetaga rose coco kiunda kiangandire magana ndona agikirira mbere ya nyina ndauga atenga mamu atenga ndio hui ndamahete nginya ngoro yako tiga uguo kayari ase aboti we muhindi araugire ate amwinde tiga nake muhindi ngiuma mbeca ucio kwanza ndikugurwa muhindi tiga taxi yako ndeya mucii tiana ucio atiriri MP na keri MP tiga nake mutumia wake akiukira haki haku ikumenya
kitwa ndihau ati ni mundu ni wira ndera no ndu ra ungeragia ni atiriri umariaga mari o kweli kweli gutire no naereke ngwiri haya kamugunda kana ndaguri kaburoti kana ndaguri na ngirisi bagara batandatu ri kau tugwaka kanyumba we na kangwicitire gutwakira kagaga gakimbani ndakirite mugunda ni akite mugunda ngani 6.k ni kana akiguria migunda iri wake wa 2.0 na kwa 3. Tukina mugunda na mutini wake na taito wako na taito ya mundu individual wake wina taito ngimira tiriri na mwendira tiriri oh you know babe muthuri ni wewe maundu mame akire na migunda nyelela wako maetu aki magitokeria uge na matokeria oi babe atakimutaita gai babe noki wata kiukiaragia na basic karibu riu kimundu ta hiki no kigano na no kirire ikenda kugira ui babe noki no reke ngwire akora kuri undu ungenagia ni kabengi kana ndaciarire no ngigitikire